wa Monday na wakiona ndĩ nyiki tondu njamba ya Wambui ĩrĩ o handũ ĩrerũhia ndamwĩrire athiĩ kũrĩa Mombasa eheria stress ciake mũrĩ na kera na kĩng'ang'a koguo twakorwo twĩ nake agĩcokereria mũthenya ũmũthĩ twĩna atongoria na twenda kũrora maũndũ matiganĩte ũhoro wĩgiĩ state of the nation tũkũrora ũhoro wĩgiĩ mathirĩ tũkũrora maheni marĩa mekuo ũhoro wĩgiĩ BBI nama na ũhoro wĩgiĩ mainĩ atĩ Super Tuesday kũratuĩka mũthenya wa rũciũ atanĩrio counties hihi iria irabatarania kana igakinya ka itigakinya tũkũrora nginya ũhoro wĩgiĩ mathirĩ ũhoro wĩgiĩ ngũcia 739 ngũcia nĩ million ngũcia dollars tũgũkorwo tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ mbeca cia gũteithĩrĩria harĩ ũhoro wĩgiĩ kũrũa na COVID-19 nĩ tũrĩ twaremwo nĩ kuo kana nĩ post kana nĩ kĩ ũhoro wĩgiĩ COVID-19 maũndũ mangĩ tũgũkorwo tũkĩaria na ũhoro wĩgiĩ gĩtĩo na wathani na ningĩ kaũndũ kamwe twakorwo twarangia na atongoria nĩ atĩ andũ aingĩ maratongoria mũno Gĩkũyũ-inĩ maraikaraga ta nũgũ ngĩma ũguo rũgiri-inĩ matira support BBI matira na makirĩte rĩrĩa maronia kaunti-inĩ cia hĩtũka mambia kuga nĩ njega tũkũmathekerera mũthenya wa ũmũthĩ no tũkĩambĩrĩria tũkwamba gũthoma ithagumia ritũ mũthenya wa ũmũthĩ Aroma 13 kamũhari kemwe Aroma 13 kamũhari kemwe ĩroiga o mũndũ no nginyagia athĩkagĩre arĩa maathanaga nĩ gũkorwo gũtirĩ hinya wa gwathana tiga ũrĩa Ngai ahandĩte athani arĩa marĩ ho nĩ Ngai ũmatuĩte a gwathana gĩkana mwaigua o mũndũ no nginyagia athĩkagĩre arĩa maathanaga nĩ gũkorwo gũtirĩ hinya wa gwathana tiga ũrĩa Ngai ahandĩte athani arĩa marĩ ho nĩ Ngai ũmatuĩte a gwathana nĩ Aroma 13 kamũhari kemwe ngenyita ũgeni ageni akwa mũthuriti wa Kirisha Thimunyui karibu sana. Asante sana brother ndio hoe na ndera mũndũ wakwa wa kamera aikare kĩratũ-inĩ mũno kĩratũ nĩ orore tondũ rĩrĩ atĩ nĩ ũkwari hatha ũikara kĩratũ gĩakuĩte kuoneka ndakurire ũngĩ gwa gĩthurano ũtekũiywo kĩratũ ũgacenjia ũcoke wage iratũ rĩu andũ mega njamba ĩno twamĩrĩrie tigana na ũhoro wa siasa ĩkĩ-insist rĩu nĩwe gwĩkĩra karatũ kega ũngĩhota tondu tuyaga glorify thĩna ona wakĩigua gwitũ nĩ kwega na tũrĩ akenu maũndũ no tũrona magĩthiĩ na mbere na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na no agĩthio nĩ andũ metagwo ũteti wa Kiambu kana igua group ya Facebook ĩtagwo ya WhatsApp ĩtagwo ũteti wa Kiambu igũrũ mũno na matigeciragia atĩ ndikoragwo ndĩ wa Kiambu wa Kiambu ningĩ ona ũtarĩ wa Kiambu ndũĩ nĩ tũkĩũra tũngĩgĩka ũtuĩka wa Kiambu ndũngĩtagwo gũkũ tiga nĩ tũrĩa Kiambu na nĩ kwega hena andũ raigire ta harakirĩtirwo ga constituency ũguo karakavwo no ndĩrathikĩrĩria ningĩ Kiambu nĩ Nairobi rĩu Kiambu na Nairobi gũtirĩ na ũtiganu in fact ona andũ arĩa aingĩ na nĩ njĩraga andũ arĩa marũgamaga kwanza kũrĩa gwitũ ũkemenyagĩra ona ũkĩhoya kura tondũ andũ aingĩ ũrahoya kura mavotagĩra Westlands na nĩguo insistire ũkĩmera gũtirĩ ũndũ ũngĩ na makoya na moko na igũrũ kwanza kanitha-inĩ makaiga nĩwe tu na gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũcio wakũmetha raini nĩ ũraigua maroneka mwena ũrĩa ũngĩ wa Westlands na nĩ vote kũrĩa kũrakĩvotĩrwo no hakuhĩ ti kũraihu ũguo nĩ ũkũigua nĩ monekana marorete na kũrĩa na kũrĩa ũkĩvotagĩra nĩ mwena ũyũ ũngĩ ũgakĩmenya hau gũtinathiĩ wega. Asante sana. Ningĩ twĩna mheshimiwa Kabinga Wachira wa thayũ tũtiĩrĩgaine mũthuri ũyũ ndĩmwĩtaga chairman na no baba no wega kũndikĩrĩra ũguo karibu sana. Asante sana nĩ wega mũno ndĩritũ nĩ ma tũtiĩrĩgaino nĩ wega nĩ ũndũ wa kũnjĩta gũkũ mbere tũcokerie Ngai witũ ngatho mwene hinya wothe ũrĩa tũhotithĩtie gũkorwo twĩho nginya ihinda-inĩ rĩrĩ na njoke njuge ndĩ mwega na nĩ ngwenda kũgeithia andũ maitũ ma kũrĩa Mwea ona Kĩrĩnyaga na Kenya ng'ima njuge Mwea twĩna thayũ na njuge ithuĩ twĩ thirikari-inĩ na twĩ thirikari-inĩ tondũ thirikari nĩ tũrarutithania wĩra nayo wega project citũ nĩ ngwenda kwĩra andũ ma Mwea atĩ nĩ ithiĩte na mbere na kũmenyererwo nĩ ngoretwo ngĩrũmĩrĩra nginya budget-inĩ gũtigĩrĩra atĩ gũtirĩ ona ĩmwe nĩ budget rĩu statement nĩ hĩndĩ tũreka budget na nĩ ngwenda kũgweta hau wagwetera njuge mũteti wothe ũtaroneka cikaro-inĩ cia mbunge na kamĩtĩ ihinda-inĩ rĩrĩ acio nĩo macokaga kũrĩra atĩ thirikari ndĩrĩ ũndũ ĩreka tondũ ihinda rĩrĩ nĩyo thirikari ĩrarehe kĩndũ gĩtagwo budget policy statement na budget policy statement nĩ ministry ciothe na department gũka kuga ũrĩa marenda gwĩka mwaka wa 2021-2022 na nĩgetha rĩu kuma rĩu nginya June
ria tugako riu na budget maundu maria tureka mothe ni makuhariria ihinda riu ria June koguo ni kuga mundu utari ho riu utararumirira budget policy statement no ri utekurumirira budget nginya mwisho wake gutire kindu gukona na kwaga kindu agacoka kuga bururi kana thirikari kana president ndi undu iramwikira na niwe wari na kuu wake manga handu ha ukorwo bunge na ukorwo kamiti-ini arumirire indo ciake na niguo iro ndirarutanie na nikio ndirenda kuhakikishira andu mamwea ati project iria ciothe tuhetwo project ya Thiva Dam iria ya 20 million akorwo ni barabara iria twina cio twina barabara irathi gukuna o hakuhi 20 billion barabara iria twina cio riu iria twina cio Mwea iria iheanirwo contract na iria iraheanirwo contract riu ni hakuhi bilioni 10 wathie kuruta Kemri nayo ni 15 billion wathie akorwo ni stadium ni uguthie kuria gwitu ukore stadium turenda gwaka stadium iria njega muno thiini wa Mount Kenya region na riu ikindu 60% koguo tithio ri turaria horo wayo milioni 300 wira wakwa ni guthie riu ndoranga ngona budget iria yekiro riu kana indo icio ciothe ciekuo wathie town ya Ngurubani twina bilioni 1 ya guthondeka barabara cia Ngurubani na ni ndirenda kuhe contractors aria maheto contract yo warning at in the next 1 month tungia kuona good project progress ni ngwambiria gushout na kunegena na njuge matunyo contract tutigire coka ningi tugoyage projects thiini wa thirikari na munene wa bururi agatuiguira tha agatuhe projects tucoke tuone contractor akiremerera na nie ndina miaka ya kugu ndina miaka ngingora kuria bunge ngitengerania na kamiti nigetha ndigirire budget ni yekiro na mbeca ciekuo ona no njiguire tha igicoka nyone mundu kuria nake ni gukoma arakoma riu ucio na makobi no turwe atiriri kaundu ona korwo ni ta wacenjia ona uria ngubangite ati budget statement yes budget policy statement atiriri na turona andu angi makiurura guku ungirora colonizers yes makite barabara 1,800 hari miaka 78 koguo o hari mwaka kilomita 23 Kenyatta Senior Moi and Kibaki makite kilomita 10,200 in 50 years koguo o mwaka kilomita 224 hari mwaka Uhuru Kenyatta president akite kilomita 7,000 in 7 years koguo araka o kilomita 1,000 udageria kuyuria atiriri ati kurado matwikite preoccupied muno no horo igi BBI na twamerire akorwo nduri MCA nduri na itemi thaici until gukena referendum aikone guka meko atongoria cio tondu riu ri no iguona ndirarunga muheshimiwa auga 20 million kama billion we follow wakonta barabara ugithie tanyiri ri ni ihinda riria atongoria muno aria mararia uthiomi ruru magire ukorwo makirika tondu yahota ukorwo yahota ndauga ati yahota ukorwo nio budget ya mwisho ya president no ndauga yahota tondu ukorwo tio yake ya mwisho ya gutigira tondu ari hori ni mekota kuringaringa mirango indo iria marendera andu ao cikuru thiini wa budget jamba wera nyambe njuge atiriri ungithie handu birds view wambate iguru mugai akwambate iguru urore Kenya uri hana thaa ici under construction o handu hothe urathie ni urakora hagi kindu ndakwira no kwe njukure njugwikawo maundu ona ndungitikio na ngucia nikio maundu mandu maratiki maundu ma university haha we I'm telling you ongithio na Nairobi you know urore Nairobi kinya CBD kinya ku uthie Kiambu uthie Murang'a uthie Nyeri uthie Isiolo uthie Garissa Mandera kundu guothe ungiambata hara iguru ngai akuhotithio urore Kenya thaa ici maundu maria marekwo matire meko and that's a fact na kinya gutiri mundu utaretikira ona niraigwa kinya riu no andura mahuraga president muno makiwa no ha infrastructure ni areka atia magicoka magatengera na humakaga no ni akombire muno na ngwiciria ndeto icio nicio tukwaria cia gukomba na gwika maundu macio turaria horo wamo nigu andu matige kwenderia andu aria angi maheni muno na guoya njugi atiriri bururi uyu maundu maria president areka ni maria kinya andu meta International Monetary Fund na World Bank na andu aria giothe mendaga meko tondu infrastructure niyo drivagi economy ya bururi kungiaga bara kwagereri kwage support infrastructure etagwo thitima umenye kwina bara indo ni cia kinya thoko
kuria ciagwo no guthii na nikiona kundu ta Nyandarua kwina mathina maingi tondu mena irio nyingi muno no bara gutire cia kuruta indo icio cikinyire andu aria magwo no gukorwo magicihuthira na speed ire yagirire na ciina in the right state kana cikire uria ciagirire no gukorwo ihana uthii na mbere ukore support infrastructure ta thitima niyo driver iganda ati iganda na mathukuru na mathomo na maundu maria mangi magirwo no gukona thitima tungicoka tustuke to strengthen devolution niguo tondu health is fully devolved no National Referral Hospital ithatu Kenya ngima ici ingi thibitari ciothe ni cia county governments and that is a fact ati ungiuma wi Kiambu ndwagirwo ni gukorwo rahituka ungiuma Kiambu town ugigakinya Kenyatta ukorwo hitukite thibitari hakuhi 20 hakuhi 10 na kindu cia muingi utangienda kuingira tondu ni uretigira kuingira ni uramenya ndungikora service ire yagirire ngakiuga atiri tungithondeka icio ri ucoke the same support ya Grigasha tondu Grigasha na fully is a fully devolved function ya county na ku ni kuirio iri ona tukiari horo ogima wa mwiriri wambite kuria wega ogima wa mwiriri ogahirika nona kugo maundu ma ni connected ngakiuga maundu maria president yareka magicoka manyithanio na strengthened devolution Kivakia Kathika Road gutire mundu ungi wokire wa Kathika Road ingi president Uhuru ndara focus na wa Kathika Road ingi aramiruti haria akinyire amitware na hau mbere na kungioneka ni tuthire muno ri ekire kareri karagera ha kando gaikurukia andu kinya Thika kana Murang'a kana Nyeri kana kuri no ahetuka muthaiga hania ni jomo hicimwa ni muriro wa maundu macio tono warie nginya CS macharia na aria harorwo muno tadu kuma 5:30 kuma utari hauma na traffic tondu yukaga iri nene no yakinya igiuka bara igaitwo I agree na muingire wa Nairobi no ngirora ri tarura na board tino twekirire globe ni kwagwo ni kuo traffic yo na iguru tari ufari no turona wege akona irutwe ya batio itoro kinya Ngong Road andu magereire iguru matige kuingira CBD andu matarabatara uka CBD but how niho gutuka tukauga atiriri maundu maya marekwo ni president Uhuru Muigai wa Kenyatta by the way for the record kinya ria tugukorwo tukihera thino jamba ya wira gutiri president ungi ku expect to eke maundu ma infrastructure gikiro giki riu president uri uguka ona ngirora taru Raila Odinga ne very tactical we darari horo wa infrastructure we riu kumugwa kiari horo wa maundu ma democracy right cia andu nikio rona agithia kiuga hasora ndigatuike ati ne iligo like ikare ro ugu andu ma enjoy horo ucio agoka na kiuga maundu ma democracy tondu ndungihota gucindana na muthuri uyu uhoro wa gwaka bara uhoro wa gwaka reri uhoro wa gwikira thitima ungigeria gucindana nake ni ukora ndwihota na andu makiwa ni gukombirwo jamba ya wira International Monetary Fund ni andu aria metagwo IMF ni mwari wa nyina na World Bank icio ni iria cietagwo intergovernmental organizations not a UN ina membership na Kenya ni member kindu kiria meka maundu matatu na bemwe ni commonita economy cia members haha mucine guku gwitu policy ira twina cio fiscal na monetary fiscal ni turiaria maundu maturuka tuikare haha jamba ya wira tuheane ndeto ino githukio maka monitor inyu mwikiro wa maundu ni ata na no igwa ni gusaina musainire haria ni tore ngingira group ya kuria uguo ugi atire ni ndaingira gicobo gitu group ya WhatsApp ni gicobo gitu twa registrate ni tuingira he uria turi korona mwatho na mitaratara wewe member no aingira okerwa atire nituri monitor undu wa mbere nituri monitaga mikire yaku ya maundu na tugaku advise we wira wake wa IMF ni ku advise ati monetary policy no murekira hahari ni korwo ya no nikyo nithio wagatatu ri andu ma focus agina guo ni lending kana kuheana maruni na maruni mao by the way matiheana gutama wa bankati turenda mwake thoko maheana guo tondu mwina thina wa mirihire na maundu ta macio niguo mukahota kuyambatĩria magacoka makamu advise makamurahiri inyu ni turenda haha ri ni murate mbeca nyingi mwena uyu muno koguo expand nyamu no itagwo kuria mbeca cianyu cia taxes irauma ri ni broad no hanini ngeri kuingiria andu aria marahuthira M-Pesa ngeri kuingiria andu aria mareka maundu macio mothe mugetikira magacoka makamutara uguo koguo ni maundu maiguithanirio na International Monetary Fund ndio tikanya moro ugu ati ni karafiva Kenya kana ni kareka to igwa maundu marero kinyererwo igeka hari taru kwi maruni maheagwo non consensual na non consensual ni kuonania tiriri we ura concessional urahe runi kinya rutari na interest
kuguo nĩ andũ marakũrora na ritho rĩa tha ngakiuga atĩrĩrĩ nĩ tũrore tuge atĩrĩrĩ mũkombere ũrerwo na maũndũ maya marerwo rĩ tondũ mũthuri nĩ egũkwĩra nĩo macetagi the maximum amount of money kana borrowing ĩrĩa ĩngĩkwo ndigwĩte gũcenjetie niĩ ngakiuga atĩrĩrĩ tũtikombe gũgĩe na infrastructure ũrĩa ũgoka rĩ nĩ atũrĩhĩre rũni tondũ tũragĩkomba ningĩ agĩake bara icio cia gĩaku tareke nyongerere hanini ũhoro ũcio badana nĩ gũkuonga nĩguo ũkanĩria hamwe ta kũrerwo atĩrĩrĩ nĩ gũkombirwo mũno no ngĩrora nĩ tondũ kwatuĩkĩte atĩ ĩrĩ tamu ya kerĩ nĩrĩo ngwaci ĩgoka gũkũ Gĩkũyũ-inĩ nĩho ngwendaga gũkinya rĩu kĩũria kĩrorio atĩrĩrĩ gwakombwo gũgateithia Gĩkũyũ rĩu nĩ mahĩtia mheshimiwa niho ngwenda gukinya na nyambe njuge atiriri umuthi uyu njamba ya wira ungigeria guthie Barclays kana KCB kana Equity kana bengi yo yothe gukoba ndungikobithio mbeca tari mbembe iraheanwo na mboco thuko uri maundu maria wambaga kuroro kwengero irio nigetha woneke kana ugwika atia kana ukuhota na uguo evaluation no uguo akiriauga wa IMF na World Bank makoragwo mari mabururi-ini ni undu wa kurora performance ya mabururi macio na nigetha riria mwenda gukomba mukamba kuroro kana nima no muhote kuriha mbeca iria mwakobithio nguheana na ngerekano na kuruta Mwea for many years kuma ria tombiro tutikoretwo na rami kilomita 4 cia guthie handu njera iho ya gathigiriri no cio twahetwo na Mwea ni 7 billion economy IMF igagiuke kauga atiriri aikoni mura produce billion 7 mutari barabara one mweri imungiheo barabara mungi produce economy igana atia na niho turauga ona twage na barabara ire turari horo wacio Mwea riu nituguthie mbere ya 20 billion one constituency na wakirini akwira all over Kenya gutire kundu kwina gutarako mabarabara andu aria marauga horo wo kobi na ni gukobiro ni andu aria mangienda bururi wa mbe urugame nigetha narrative kana miario ĩrĩa mararia ya kuga Uhuru president witu ndararora mauti Kenya ikorwo igikinyanira mangienda maundu mahingicane nigetha riu gutuike Mwea gutiri undu urathi na mbere Murang'a gutiri undu urathi na mbere Nyeri gutiri undu urathi na mbere riu mone ihinda ria kuga ni kwarugama no president ni haririe gukinyaniria ciiraniro ciake kuringana na ureranire despite mathina maria aronio ni andu amwe aria mateithikite ni thirikari ino tondu anegeni amwe maranegena Bwana Waigura na ni ngwenda meke profiling unyite ritwa ria ng'ania ari committee yakina andu acio urore unjire kana he muthini utangihota gwikomborera helicopter na riria moka guku marenda gwitua riu mega thina-ini kanene bururi ni urugamire na ririo nani mundu tani ndirauga atiriri ndikavinga wacira wa thayo wira wakwa ni kurora thirikari itu ri ngihota gwikira andu ma Mwea na ku make sure akorwo ni budget itu ndakwira ta uri ndanyume haha ndengere menye ni committee iri kwira acemania thie thikiririe nigetha amenye kana he kindu kia Mwea kana hatire ungi nake busy twatigana gutengera ihenya ona gacai gutengera ihenya reke ngwire gutengera ihenya na reke ndirakwira atiriri andu aria urona magithiurukanga kundu guku aingia ona bunge matikorago and I dare challenge them matiukaga nginya bunge na ingia umetereire tukinye hindi ya budget speaker uge may those that are for it say yes ukona mundu ni yaguoko iguru ukeyuria mundu na ndimonaga bunge yake yaguoko oyaguoko ni atia hitukia na wahitukia trillion cigana ithatu na we mwene ndure wacirumirira nigetha ucoke uke gukwambirie kunegena thirikari ndireka umuthi ni ndirete ya ngiuga ati thutha wa miaka 3 bururi wa Mwea ni uguthie riu utuike wa kugaruruka barabara iria ndina ciogona ciarika gutire wadio nemwe hari wadi nyanya because we have one of the largest constituencies wadi nyanya gutirite ukona rami na rami ni kuga ati ndirito nigetha njire nginya wanji kure turari horo wake rami ni kuga atiriri wewe mundu wa boda uraumaga handu he gwito Ndidiruku ugathi handu hetagwo Kiumbu urahuthagira mathaa 10 gukinya Kiumbu na wakinya Kiumbu no nginya wambe uthambie nduthi umenye riu ndurithambagia koguo thirikari ni yamba ya gutheca igana muhuko icio githe ti mbeca ingira muhuko spare irio uraguraga okorwo uraguraga 200 kana 3 o muthenya umenye nduriguraga ringi githe tacio ti mere muhuko ucoke andu aya riu urakuwa andu 5 handu ha ukua mundu umwe thiini wa ithaa riri riu gutire marima kai tugukienda wanji kwekirirwo mbeca iriku muhuko
mundu ucio wa boda boda githire ndai na mbeca muhuko we nawe akorwo kuragia mucere ta gwitu ni kwa mucere akorwo wi handu heta ukianugu ugigoka nginya uke kundu gwitwo ngurubani turatarite mbeca icio ciothe tukona thare ya tuthia na barabara mucere every season ndirari horo wa mwaka ndirari horo wa season tuteaga 240 million mucere mwaka guko kuna na transportation gukorwo na igire main no ni kuri kindu twitaga mucoka riu ndari horo emwe ati arimi mateaga 240 million ni undu wa barabara tungiakirwo barabara ni kuga riu ithuĩ thĩinĩ utonga witu thĩinĩ wa Mwea ni tuongererwo 240 million World Bank kana IMF ri igakirore ikona angĩkorwo are ni magũthũkũma 240 million kana nĩ megũsave 240 million Kenya ng'ima ri megũsave cigana mena ũhoti wa kũrĩha magakiuga mbeca igeka atĩa na njuge niĩ tani ndi ũmwe arĩa marera president koba biũ tondu 2013 nginya 2017 ni twairwo maiyo ni andu meho gugituika thiini wa Mount Kenya gutire development turamba kuheo igagitwarwo na kuu nigetha tuhote kwiyariria nigetha 2017 tugicokeho o riria ningi twakinya 2017 riria Mwea yero ni yaheo barabara mundu ungi nani mugikuyu agoka akauga riu ati ni gukovirwo twambe turugame ngauga iyo ni thu ya Mwea ni thu yake ya Mwea to ni kavinga ndirauga ni tukobe twenda kwamba kuhara tuhana ta bururi tuhare twahara ni tukuhota guikara thi turanie tugwika atia no tutingiurania riu wewe na barabara irakomerwo ni bunda na ng'ombe na ekavinga na andu make kure marageria kuumiria mucere uri urahunia Kenya ng'ima mumere acio riu maikare ndoro-ini na inyu muikare lamini teketoke hari BBI. Yes. Na BBI ri president yake na enjoy Kevin yuko miario ya president yake aria oro igie 35% na utonga uria uguguyuka oro igie one man one vote. Yes. Na ciringi ndageria kuyuria tede ni hindi ndironire atongoria amwe maraikara guguo tano niwe ngema Kiambu gutire ngema kemunukira ngema wali ano twina mutito wa rai ngema ciikaga uguo ngema is primate ikaraga rugiri-ini ukwina mbembe na ukwina mbembe riu ri tondu ndiramenya thukuri ngiuma ri yakohora mbembe mweno yuka ikarira haha rugiri-ini kwage atho mweno ikagwa na guku kwage atho mweno ikagwa atunakorire nginya atongoria nginya ona amwe marenda gwathana gikuyu-ini matinahota kumira gu support president nginya giria maronire BBI ni ambiriria gachene ni ga counties kuhituki ni atia president onet tondu ni ho urakora tukiuga atiriri arau marauga ati well tutina mundu ungiingira iratu-ini cia muthamaki gikuyu-ini tondu angikorwo ria korabatarania jamba muthamaki na gitonga gutire president araruire ya covid ye wiki niguo kana tiguo oneno ya BBI andu moka kugiriria ni njega riria mona ni erekeire kuhotana niki aronete agiteithia mugikuyu ambe njuge atiri jamba ya wira president ni mundu endete rurire muno na ni aruireire rurire ruru muno iyo tutingieheria he president ati ona atari president no atwarirwo ICC na no yo teithitie kinya andu aria mahuragwo na mwena ucio tutegutinda tugicoka hau na akamahe kinya mbeca ciake cia muhuko president ni atangatha ni arainuka next year ugeciria president ucio o Uhuru ro ucio atige arehe kindu ya kuhingisha mundu mugikuyu kana mundu wa Mount Kenya region riu hau niho kiuria kia mbere gikiri which is not true na andu othe ni mwe gutire mundu tetikitie Uhuru nendete andu itu. Number 2 BBI giukari yari na maundu kenda ya addressagi na hau niho turiganagirwo ni twega tutengeraga muno tugoka bill-ini ya katiba tukariganirwo ni maundu ati he maundu maroretwo makonekana Raila arathie gwicwea in wiswea kugwa keini people's president ri ugatuma tutemeli miaka meigi muno ti akazi kanyuwa no guku muno na kiria renda ri no handu ati miaka 5 ni amenya mundu erwa acoke gicagi atuike irrelevant for 5 years na tutire igoro Raila the person igoro atirire mundu uronekete biu ni ekuya giti mundu ucio ni acokio na muciero atiriri riu atuika namba 2 tondu wenduri njukari mundu othe uratuika presidential candidate ya okana namba 2 ti mundu wa itheru na no igwa supportwo ni milioni cia andu ugikie bunge ndurani ndigwicoya in ugatuika sworn in properly ta mubunge wa National Assembly ugacoka ukerwo uka oya MP aria ucauritwo guku matue cabinet ministers shadow
akurora cabinet ya mwana ũngĩ raruta wĩra na njĩra ĩrĩkũ kau ka office ondue ngari na thiũrũrũka no mũng'ethanĩro mũndũ ũcio nani ndio ũcio haini na budget na ka budget mũndũ ũcio nĩ ahuruka kiundu kiu nĩ gĩa solve problem yumaho ya solve na ũndũ wa raithi mũno no andũ matige kuyanĩra moko na ũũ naugire atĩrĩ nĩ angĩathanire na hinya wa katiba na rũhiũ na athane mĩaka 5 na by the way gũtirĩ kũndũ mũndũ angĩmũtwara tũgagĩteng'era go weekend tũgeka maũndũ macio njuge haha 35% gũgĩthiũrũrũkwo Kenya ng'ima njamba ya wĩra o andũ he maũndũ marĩa mamakenagia andũ a North Eastern na tũtimaragĩrĩrio mũthĩ niĩ ndĩrona mũgĩkũyũ agĩũka TV-inĩ ya Inoro kana kũrĩa kũngĩ kana radio akauga ici constituency ici 35% ingĩona na gũtirĩ mũndũ raiga andũ a North Eastern county 10 ni irongereirwo thĩinĩ wa building bridges bill ĩno twetereire kũhĩtũkia mĩaka ĩngĩ 10 ya kũrĩaga 0.5% kana gĩcunjĩ gĩa 5 kĩigana nuthu ya 0.5% kĩa mbeca ciothe iria tũrogotaga Kenya marĩage me county 10 tu marongererwo mĩaka ĩngĩ 10 nĩ marĩte nĩ mekũrĩa ĩngĩ 10 ningĩ mareyongerera ĩngĩ 10 acio tutiraria ũhoro wao no kaũndũ karĩa kangĩtũteithia na gũkũ na president kĩrĩa focusire nakĩo nĩ wĩragwo one man one vote one shilling na kĩrĩa andũ mararigwo nĩ atĩrĩrĩ nyamũ ĩno ĩrokĩra kũ thĩinĩ wa 35% jamba wa ĩra 35% formula ĩrĩa twekĩrire ĩrĩa yarũirwo senate haha kinya andũ makĩenda kinya andũ manyitagwo na arĩa angĩ makarekio na arĩa angĩ magekagwo atĩa formula ĩyo ĩtekũneanwo mbeca iria ciagĩrĩire thĩinĩ wa county ndĩratũteithia I am surprised andũ arĩa marogera formula no marahũrana na mbeca kuongererwo county angĩkorwo twĩna ciringi 100 kana ona 1,000 tu ciringi 350 nĩcio ironekana ingĩhota gũthiĩ kũruta mawĩra ma county na county ndĩrongererwo mawĩra koguo rĩ twahũthĩra formula ĩrĩa twekĩrire harĩa tondũ nĩwe kũgaya mbeca ici rĩ nĩ ũkuona nĩ ĩgũteithia mũno county iria ciĩna andũ aingĩ rĩ nĩ kuongerereka mbeca ihote kũruta mawĩra marĩa maratwarana na ũingĩ wa andũ mahetwo county thĩinĩ wa schedule 4 ucio nĩ ũndũ wa bata mũno na president hau nĩ hororete mũno akauga atĩrĩrĩ nĩ na thĩdia mwana ndĩreherera gĩtĩ gĩkĩ function ũgima wa mwĩrĩ nĩ devolved ũhoro wa ngirigaca nĩ devolved ndamũtiga mũhana atĩa mũthiage kwĩ president ũrĩa ũgoka kũmũthaithana to balls twa kũhoya ngĩmũra ndeithia reke mbeca ciũke kwĩ governor na inyuĩ mũgĩcagũre andũ arĩa magĩrĩire thĩinĩ wa county government na MCAs nĩguo rĩrĩ mbeca ici rĩ toguo mũthuri arauga rĩ cikorwo ciĩ nyingĩ tondũ ona bara nyingĩ tiga nĩ haha hatarĩ hathera wega rĩ bara no cienje bara nĩ ikorwo ciĩ maita merĩ he bara ithondekagwo nĩ county government na he bara ithondekagwo nĩ thirikari ya bũrũri matawa nĩ ũrona World Bank kĩrĩa ũrairekĩra matawa gũkũ urbanization ĩkanjia kuonekana that is one aspect ũhoro wa constituency na nĩjue mũthuri we haha nĩ ekwaria twambe haha let us go on record IBC ndĩngĩongerera kana nyihie the number of constituencies that is for a fact koguo nĩ 290 constituencies 290 constituencies icio nĩ lock thĩinĩ wa article 89 kũtangĩgĩa na mũtaratara wa gũcenjia katiba through a referendum IBC ũrĩa ĩngĩkorwo na delimitation tondũ nĩ nginyu rĩu tondũ ĩrĩtwo ĩkwo mĩaka 8 ĩtanathiĩ mũno ndĩgakĩra 12 rĩ IBC abotiga ho nĩ tũgũka IBC ũrĩa ĩngĩka mũno thĩinĩ wa constituency ti ward nĩ gũcenjia rĩtwa rĩa ward na rĩa constituency na boundary rĩtwa na boundary read article 89 of the constitution andũ matige kũhenana ndonire mũndũ mũthuri hete gĩtĩo mũno TV-inĩ akiuga IBC reke rute wĩra wayo wa gũcenjia IBC ndĩngĩcenjia the number of constituencies ndĩngĩmuongerera ona kamwe koguo rĩ nĩ watho ta ũyũ ũgoka na ũmenye he nyamũ ĩtagwo population quota woe population itũ andũ othe arĩa mekuo 447 million ũgae na constituency icio twĩna cio 290 wone population quota yagĩrĩirwo gũkorwo ya andũ aigana atĩ gũkorwo nĩ kĩndũ 165 tondũ tũthiĩte constituency ici proposed 360 ati constituency yagĩrĩirwo gũkorwo na andũ igana rĩmwe rĩa 165 or thereabout people no ũrakorwo kwĩna constituency cia andũ 40 50 na iraheo mbeca ta andũ aya angĩ tukorania atĩrĩrĩ tũngĩteithĩrĩrio na hena deviation ĩyo ĩkĩragwo ya 40% urban areas na sparsely populated constituencies rĩ na kana 30% ici constituency ya mũthuri ũyũ na ĩrĩa ndũgamaga ngagwa tondũ ciothe nĩ constituency cia kawaida rĩ itiagwo nĩ gũtigana kĩ population na makĩria ma gĩcunjĩ kĩa 30 kwa igana no ũrakora ici itiganaga na hakuhĩ igana kwa igana
no maundu macio me katiba-ini no andu no marauga atiriri ona hau hatigacenjio tutikogerwo constituency reke twarie ma mũmbunge ũyũ ne haha ne gũtwĩra mbeca iria heagwo cia kũrĩha mĩcara ngũcia nĩ 700,000 na cia kũrana obici kĩndũ 300,000 ni milioni ĩngĩ ni milioni cia kũrana obici ya constituency na icio ciumaga Parliamentary Service Commission icio ti cia CDF atire handũ arahutia mbeca cia development cia CDF ona ũngiuga nĩ milioni 3 ũngĩka mathabu macio na nĩtũgwĩkĩra andũ hana tũmonie constituency kindu kĩrĩa gĩkorwo ĩra contribute to the national kit ya manage icio extra constituency ni milioni 7 koguo bado tũrĩ na milioni 90 kindu ciratigwo constituency ona korwo nĩ ile tũreheria ona korwo tũraruta oro harĩa tukiuga nĩ twacokia mũkerenyo tũcokie kũrĩa rauma tukauga atĩrĩrĩ rekei constituency ciongererwo na this is not a joke mundu wothe ũraria ũhoro wa constituency mundu wa Mount Kenya region na kũrĩa gũtarongererwo constituency the truth is nĩ kũracekiwo iria ciĩkuo cia gũkorwo igĩthiĩ tũngĩtarana nyamũ ĩno ĩretwo population quota ta Nyĩrĩ by the way Nyĩrĩ tũngĩthiĩ na njĩra ĩyo rĩ ciao cia trees kana ingĩ cia Mũrang'a tondu itikinyĩtie population quota exactly koguo mundu akiuga tutinongererwo ri tuthaya na mũkũrũ-inĩ mundu akiuga tutinongererwo ni aririkane atiri ona icio mwena cio no mwagwo nĩ gũtunywo ni IBC orauga ĩgĩka delimitation na irehe watho wayo ĩngĩũka guhetũkia ngakiuga there is a lot of mystery no tondu ũndũ wa andũ marenda na ngwĩre njamba ya wĩra ũngĩtuĩka we nĩ he mũndũ ũkwĩrĩire gĩtĩ kĩa minister wa finance thirikari ĩrĩa ĩroka ũngĩenda thirikari ya bũrũri gũ control 100% ya mbeca iria ciothe cioyo ikinyihĩtie mũno rĩ ndĩgĩ control ici ciĩna Uhuru Muigai wa Kenyatta president 85% cioka 65% rĩ we minister wa finance wa thirikari ĩyo wĩrĩirwo rĩ nĩ ũgũkorwo wĩ mũkenu he andũ marenda na njĩra ĩyo that's the truth atiriri muthuriti Kabinga wa cira wa thayo ino reke njokere twĩrĩ tũtatũ twagwetwo nĩ atũgweta wega mũno na nĩ njũĩ nĩ gũkorwo ngĩrwo tũikarie rĩu ngĩrora how counties will gain na no wega atongorio na magĩthome maũndũ ma tondũ rĩmwe wahota kwario na ithuĩ tũgũthekerere ũngĩrora argument we gwaku nĩ njũĩ nĩ mũragĩtanya kuongererwo kwa mũthuri mũratwa kũrĩa mwena wa Laikipia no ngĩrora ta Nyĩrĩ tondũ Nyĩrĩ nĩ ĩragwetwo mũno rĩ tũheagwo margin of increase nĩ bilioni 4 ko proposed current tũheagwo bilioni 5 so koguo tũkorwo tũkĩheo 8.3 billion mbeca nĩ mũrongererwo Kĩrĩnyaga margin nĩ 4 billion koguo mũheagwo 4 igoka 8 Mũrang'a 6 igoka 10 kwanyu Kiambu we rũgama rĩu gĩtĩ serious Kiambu mũraheagwo 9 rĩu mũgoka 18 ũkongerwo margin nĩ double actually 9.47 ũngĩthiĩ ũguo tare Meru 14 koguo maraheagwo 6 maraheagwo 8 makongererwo 6 igoka 14 Tharaka Nithi maraheagwo 3.9 makongererwo 6 2 no makongererwo 3 igoka 6 ngĩkũrũ koguo nĩ ũgũka nĩ gũciona ũrĩa ihana tondũ kwenda gũtini wa konta Nairobi maraheagwo marongererwo 14 koguo igoka 30 30 billion ũngĩrora Naikuru maraheagwo margin ya 10.5 billion ũngĩongerera maraheagwo 10 yoka 21 billion Laikipia kwa mũthuri wĩtagwo Nderitu Mũrĩithi margin yao nĩ 4 billion makongerwo harĩ ĩrĩa 4 maraheagwo 4.1 maoka 8 to 36 rĩu ngeuria atĩrĩrĩ tondũ mbeca cioka thĩinĩ wa account ĩrĩ andũ mararega nĩkĩ mwecimwa ũkũnyitĩrĩra hau nĩguo twacokeria ngũhe itegũtinia twĩkirie tũgĩcokereria kahinda reke andũ kũrerwo atĩ andũ matirathoma ũkũbatara tu smartphone na kwena mũthenya tũgwĩka kĩbindi gĩa technology haha ticoka tau ndirabatara ĩno no ngari ibuku nguĩte na ndirathoma ĩno haha smartphone ogothe na kwena nginya smartphone cia 3,000 document yo no ũmĩone gũkũ ũmĩthome no tũroiga atĩ thaa ici nĩ county assemblies iraruta wĩra yahĩtũka yũke kũrĩa mũhecimwa nĩ megũtwĩra itemi rĩao nĩ rĩrĩkũ thĩinĩ wa Senate na thĩinĩ wa National Assembly thiĩ kũrĩ president thiĩ kũrĩ IEBC tũkĩheo ũhoro wĩgiĩ referendum ũgĩe na mweke wa mĩeri ĩyo ĩrĩa ĩkorwo nĩ ĩgakorwo ho ya gũthoma na gũtua ciira koguo ndĩra marauga atĩ anũ ti marathoma rĩ ũrenda thomwo ĩrĩkũ rĩu no kiuria tũbatiĩ ikaraga tũkĩũranagia angĩkorwo nĩ irathiĩ kũrĩ mũingĩre ndĩra kana nĩgũkuĩra thĩinĩ wa account ĩrĩ mũrauga nĩ ĩrĩkũ ĩbatiĩ gũthomwo kwĩna argument imwe tũrĩ mũraga tũkarigwo atĩrĩrĩ ai ona nyono mũrakĩhenia andũ tũikĩrie tũgĩcokeria kahinda gatarĩ haraya na tũkũrania mũhecimiwa budget ĩrĩa ĩngĩ ya
21 2022 maramiona ate nä gakorwo kä rutithio wä ra kana ndäkå rutithio wä ra tå ikä rie tå gä cokereria kahinda gatarä haraya.